Check 2. Kwa upole polepole, tuwasaidie akina familia na tuwape nafasi ya kina kwaya aweze kuingia tafadhali. Wanakwaya waelekezwe upande wa kushoto, wanafamilia waweze kusaidiwa. Tushirikiane na wahudumu kwenye lango, tusifuje lango, tusifungie watu. Polepole wanakwaya upande wa kulia waelekezwe ili waweze kutongoza kwa nyimbo zifaazo. Polepole kama kuna madaktari tunaomba waweze kukaribia mahali hapa ndani waweze kusaidiana. Nurses ambao wako wanataka kusaidia waweze. Asanteni, tuwape hao nafasi. Tuwakubalie familia. Tunaomba watu waweze kuingia polepole, na mahala ambapo umekanyanga usikanyange kaburi tafadhali, usikanyange juu ya kaburi, usikanyange, uliheshimu. Tuingie polepole tu kwa utulivu. Kwaya.
ithe witũ Father Peter Samuel nĩ athiĩte ũhurũko-inĩ wake arĩ thayũ-inĩ wa Kristo. Mwathani aromwamũkĩra metha-inĩ ya ciana cia Ngai kenero. Tũrĩ na wĩtĩkia na mwĩhoko wa ũtũũro ũtathiraga. Rekei tũmũteithie na mahoya maitũ. Rekei tũhoe Mwathani ona nĩ ũndũ witũ ithuĩ tũracakaya tũrotuĩka gũkagwatanio rĩngĩ na mũrũ wa ithe witũ Father Peter Samuel. Hĩndĩ ĩmwe tũrĩ hamwe tũrohota gũgatũngana na Kristo Yesu rĩrĩa ũrĩa arĩ we ũtũũro witũ agoka na ũkumio. Mwathani Yesu Kristo na njĩra ya mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ nĩ watheririe mbĩrĩra cia arĩa othe magwĩtĩkĩtie, na kwa ũguo ũgĩtua mbĩrĩra rũũri rwa mwĩhoko ũrĩa wĩranagĩra iriũka, ona gũtuĩka nĩyetagĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ ya gũkua. Rathima mbĩrĩra ĩno na wĩtĩkĩre atĩ mũrũ wa ithe witũ Father Peter Samuel ahurũke ho na thayũ o kinyagia rĩrĩa ũkamũriũkio ũkumio-inĩ, tondũ we nĩwe iriũka na ũtũũro. Hĩndĩ ĩyo nĩ akonana nawe ũthiũ kwa ũthiũ, na thĩinĩ wa ũtheri waku nĩ akona ũtheri na amenye ũkaru wa Ngai. We ũtũũraga na wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka. Nĩ wega mũno Mwathani Ngai witũ, na tondũ Ngai nĩ arakĩmwĩtire tũkũmwĩtĩkĩria acoke o gwake, we mũmbi witũ ithuothe ũcio wombire igũrũ na thĩ. Ũmũnengere Father PSI kĩhurũko gĩtathiraga kuma nĩ wa irĩhĩro arohurũka ũhoro. Thank you very much. Sote tusimame, mapandere wote waliovalia mavazi rasmi ya misa wakaribie kwenye hema ambayo imewekwa mwili wake mwenda zake, pamoja na familia ikiongozwa na Father Kifirio na Father Kamau waweze kukaribia kwenye jeneza. Kwa kimya kwaya, tafadhali wana kwaya, kwa kimya zote tusimame. Sote tusimame. Kwa kimya. twĩhokete thĩinĩ wa Ngai, nĩ tũkũhoya hamwe nĩ ũndũ wa Father PSI mũrũ wa ithe witũ
na rĩu nĩ twakinya gĩtĩo kĩa mũico, nĩ tũrĩ na ihoru rĩa gũtigana, no nĩ tũromĩrĩrio nĩ mwĩhoko wa atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkona Father PSI rĩngĩ na tũkenerere ũrata witũ nake. Ona gũtuĩka no tũgũtigana tũrĩ na kĩeha, tha cia Ngai nĩ irĩtũcokanĩrĩria hamwe rĩngĩ thĩinĩ wa gĩkeno kĩa ũthamaki wake. Kwa ũguo rekei tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa Yesu Kristo. Atheru a Ngai ũkai mũmũteithie, araika Mwathani tũ Ngai muoyo wa mũtigaire, mũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Kristo ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ agũtware gwake, na waraika magũtware gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu, magũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Ndũgatware mahĩtithia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩguo tuike ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria, wĩre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithirĩria rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tuike ũguo. Arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru, ũciothe na magana-inĩ ma mĩaka, nĩguo tuike. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Ndũgatware mahĩtithia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩguo tuike ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria, Mwathani arĩ nawe, wee ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithirĩria rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tuike ũguo. Arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru, rĩrĩa rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka, nĩguo tuike. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, Ũmũhe Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Mwathani ĩtĩkĩrie ihoya rĩakwa. Mwathani aroikara na inyuĩ, nĩ tũhoe. Mwathani nĩ tũgũgũtigĩra muoyo wa mũtigaire ndungata yaku Father PSI. Maitho-inĩ ma thĩ ĩno rĩu nĩ akuĩte, ũthiũ-inĩ waku arotũra mĩndĩ na mĩndĩ. Muohere mawĩhia marĩa aneka nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake wa ũmũndũ, na thĩinĩ wa wega waku ũmũhe thayũ ũtathiraga. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. rĩu nĩ tũkũgĩa na tribute ya abatĩrĩ. Salve Regina, Mater misericordiae, vita lucendo, et spes nostra salve. Ante clamamus, exsurrexi Ante suspiramus,
makaburini. Huu ndio utakuwa utaratibu. Mapadri watatangulia kwenye msafara na watumishi wa misa watafuatiwa na mapadri ambao wanajibeba jeneza lake mwenda zake. Mhashamu Baba Askofu atakuwa nyuma ya mapadri. Nyuma ya askofu ni watakaobeba jeneza wakifuatwa na familia. Naomba tufuate utaratibu huo. Nyuma ya familia tunaomba kwaya waweze kujiunga nao, tuongoze kwa nyimbo zinastahili. Kule kwenye kaburi tunaomba tushirikiane na wahudumu, kwani hatuwezi tosha wote ndani. Tushirikiane. Asante. Mapadre. Turi na thayo, rekei tutware mwiri wa Father Peter Samuel Irogo handu haguo ha kuhuruka. Thank you. The priest. Sonidas Nico. Choir. Mapadri tufuate. Tutasaidiana kulibeba jeneza.
Seminarian wale wengine? Seminarian hapa. Seminarian hapa. Seminarian. Waya no may kan mo eh. Check, 1, 2. Kwa upole, polepole tuwasaidie akina familia
na tuwape nafasi ya kinakwaya waweze kuingia tafadhali. Wanakwaya waelekezwe upande wa kushoto, wanafamilia waweze kusaidiwa. Tushirikiane na wahudumu kwenye lango, tusifuje lango, tusifuje watu. Pole pole, wanakwaya upande wa kulia waelekezwe ili waweze kupunguza kwa nyimbo zifahazo. Pole pole. Kama kuna madaktari tunaomba waweze kukaribia mahali hapa ndani waweze kusaidiana. Nurses ambao wako wanataka kusaidia waweze, asanteni, tuwape hao nafasi. Tuwakubalie familia. Tunaomba watu waweze kuingia pole pole, na mahala ambapo umekanyanga usikanyange kaburi tafadhali, usikanyange juu ya kaburi, usikanyange, uliheshimu. Tuingie pole pole tu kwa utulivu. Kwaya. Father Peter Samuel ni athĩte ũhurũko-inĩ wake arĩ thayũ-inĩ wa Kristo. Mwathani aromwamũkĩra metha-inĩ ya ciana cia Ngai ikenero. Tũrĩ na wĩtĩkia na mwĩhoko wa ũtũũro ũtathiraga. Rekei tũmũteithie na mahoya maitũ. Rekei tũhoe Mwathani ona nĩ ũndũ witũ ithuĩ tũracakaya, tũrotuĩka gũkagwatanio rĩngĩ na mũrũ wa ithe witũ Father Peter Samuel. Hĩndĩ ĩmwe tũrĩ hamwe tũrohota gũgatũngana na Kristo Yesu rĩrĩa ũrĩa arĩ we ũtũũro witũ agoka na ũkumio. Mwathani Yesu Kristo na njĩra ya mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ nĩ watheririe mbĩrĩra cia arĩa othe magwĩtĩkĩtie.
na kwa ũguo ũgĩtuambĩrĩra rũri rwa mwĩhoko ũrĩa wĩranagĩra iriũka, ona gũtuĩka nĩyetagĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ ya gũkua. Rathima mbĩrĩra ĩno na wĩtĩkĩre atĩ mũrũ wa ithe witũ Father Peter Samuel ahurũke ho na thayũ o kinyagia rĩrĩa ũkamũriũkio ũkumio-inĩ, tondũ we nĩwe iriũka na ũtũũro. Hĩndĩ ĩyo nĩ akonana nawe ũthiũ kwa ũthiũ, na thĩinĩ wa ũtheri waku nĩ akona ũtheri na amenye ũkaru wa Ngai. We ũtũũraga na wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka.